Haha nĩho arutagĩra wĩra nyũmba-inĩ ĩno aikaraga. Mbica ciake ikagemia nyũmba ĩno na handũ hothe. Patrick Ng'ang'a wa ũkũrũ wa mĩaka 51 akauga atĩ nĩahotete kũhũthĩra kĩrĩa aingĩ mangĩona tarĩ gĩko gũcamia mbica ciake. Kaingĩ njoraga ngĩhũthagĩra tũmĩtĩ twa thwiti kana tũmĩbaibũ twa thwiti ici ciĩtagwo lollipop, nĩcio njoraga nacio. Ona gũtuĩka nĩ hũthagĩra mburaci ngĩambĩrĩria, ngamba ngathondeka canvas ngamĩhaka rangi, mũno mũno rangi dark. Ũngĩcirora ona kana ũhutie no wĩcirie nĩ ciũma cia Maathai, no nĩ rangi mũtheri. Nĩguo mbica yakwa ĩgĩe na effect ya beads yonekage tarĩ ciũma cigĩrĩirwo hau, no ti ciũma nĩ rangi. Nĩguo warora mbica ũgakĩona nĩ mbica thaka na ndĩhana mbica cia kawaida iria andũ macoraga. Na akauga atĩ biacara yake nĩ ĩthiĩte na mbere kũgacĩra kumana na ũcori ũcio wa mĩtũrirũ. Akiuga nĩendagia mbica icio mbeca nyingĩ. Ya ta ici nene harĩ mbica ũngĩkora nĩ kuma ngiri magana merĩ ma 50 ũguo, na nĩ kũrĩ tũbica tũnini nginya ka 5,000 10,000 hau. Akauga atĩ maũndũ ma o mũthenya na mũno wendo nĩcio cimũgucagĩrĩria akona gĩa gũcora. Gũthiĩ ũguo ũcemanie na hihi mũtumia akuĩte kamũrigo, wamũrora ũguo ũkona idea ĩgoka no ũkaya gũgacora mbica ĩyo. Kana rĩngĩ mũno mũno nĩ andũ, maũndũ mangĩ marĩa mangenagia nĩ maũndũ ma ũrĩa andũ marirĩtaga, maũndũ maya ma wendo. Ta rĩu wendo nĩ subject nene mũno andũ-inĩ na andũ nĩ magianaga nayo mũno. Ng'ang'a ambĩrĩirie gũcora e mũnini no thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩ hũthũ, na akoria aciari mateithĩrĩrie ciana ciao gũtheremia iheo na taranda, akiuga atĩ wĩra nĩ wĩra. Niĩ ndĩ mũnini ndarĩ victim wa gũkorwo rĩu mũciari wakwa ndamenyaga atĩ nĩkĩ, na niĩ na ndakĩrĩ mũcori, ndarĩ na bata mũno na gũcora nginya ngĩkinya handũ ngĩanjia gwĩthomithia, ngĩcoka ngĩ apply college fulani. Ngũririkana my father anjĩrire, anjũririe ũrenda gũthoma gũcora, ũcorage ng'ombe mbucĩri-inĩ, nyama ĩrĩa ya mbucĩri ĩcoragwo. Rĩu ciana nyingĩ nĩ igeragĩra handũ ta hau. No gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mathĩna maguo. Akauga atĩ nĩagiĩkaga kũiganania wĩra wake wa warimũ na gũcora, no thĩna to ũcio. Wendi wa mbica nĩ mũritũ mũno, ti ũndũ mũhũthũ. Na thĩna ũrĩa ũngĩ ũrĩ ho nĩ materials, rangi wĩna goro mũno. Gũcora nĩ wĩra, no ta mawĩra marĩa mangĩ, mũcori nĩarabatara ũndũ wa mwanya wa gũtigithũkania wĩra wake na wa acori arĩa angĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.